Gavana Waititu akiambĩrĩria ũtongoria wake marĩ na mũnini wake James Nyoro. Waititu nĩ ahĩtire gũtigĩrĩra onjoria mawĩra manini arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ marũmbũiyo na njĩra ya kwaga kũrĩhio marĩhi ma biacara icio gwa kahinda ga thikũ 100 ciũkĩte. Oho nĩ eranĩire gũtigĩrĩra arĩa mena broti nĩ maheo title hamwe na marĩhi ma waki gũkorwo magĩcokio thĩ. Tunataka kuhakikisha kila mtu ako na title deed ya ile ploti ako naye ama shamba ako naye, tutapeana ma title deed. Ndio hiyo jam tumalize kabisa. Within the first 100 days tunataka kuangalia sheria yote ya ujenzi, tuhakikishe ile sheria yote mbaya, ile malipo yote mingi, hiyo tumeweka kando, ndio watu wa Kiambu waweze kujenga bila wasiwasi na bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Nĩatĩtĩrithirie na kwĩrũmakania atĩ bara ya Joyce Shaiva go kaunti-inĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩria na no nginyagia ĩhuke kaimana. I invite every resident of this great country to ponder the question, what can each of us do to make Kiambu a better county? We had two slogans during the campaign. One is still relevant, and that is #Tujenge Kiambu. The other one, Your Excellency, ni wewe mwenyewe utaamua kama itakuwa relevant baadaye, ile #Kabakabogo. Waititu na mũnini wake Ndagĩtarĩ Nyoro rĩu megũkorwo magĩtongoria kaunti ĩno ĩrĩ na ũtonga mũingĩ wa ũrĩmi na iganda gwa kahinda ka mĩaka 5. O magavana magĩthiaga na mbere kwĩhĩtithio. Mũthenya wa Jumatatu magavana 30 nĩo magakorwo makĩhĩtithio. Kwĩhĩtithio kwa gavana Anne Waigũrũ wa Kirinyaga na Joyce Laboso wa kaunti ya Bomet gũgĩtĩrio kuma mũthenya wa Jumatatu nginyagia mũthenya wa Jumaine.